Bũrũri wa India nĩ ũgũmĩirwo na njĩra nene nĩ mũrimũ wa COVID-19, riboti cia thirikari ya bũrũri ũyũ ikĩonania thĩinĩ wa ndagĩka 4 harĩ na mũndũ ũratorio nĩ COVID-19, mũigana wa ikuũ iria irandĩkithio o mũthenya India ũkĩrũgamĩra makĩria ma 2,000. Arwaru erũ 300,000 nĩo marandĩkithio o mũthenya na thibitarĩ taũni-inĩ ngũrani na itanda cia ICU ikaihũra. Buya ũritũ wa gũtangĩkĩra arwaru bũrũri-inĩ ũyũ ĩtĩkĩtwo nĩ thirikari ya Ngeretha ĩrĩa ĩtũmĩte ũteithio wa macini cia gũtambia rĩera na cia gũteithĩrĩria arwaru kũhuhia iria iratanywo gũkinya India kerĩ ga kiumia gĩkĩ, nayo Amerika ĩkehereria bũrũri ũcio igoti rĩa kũgũra indo cia gũthondeka njanjo ya AstraZeneca ĩrĩa ĩrathondekerwo bũrũri-inĩ wa India nĩguo mũingĩ wa bũrũri ũyũ ũthecwo. Gũkinyĩria rĩu arwaru milioni 147 thĩinĩ wa thĩ nĩo mandĩkithĩtio gũkorwo na mũrimũ wa COVID-19 na gatagatĩ kao milioni 85 makaũtoria. Ikuũ cia COVID-19 thĩinĩ wa thĩ irũgamĩire milioni 3 na 100,000 rĩrĩ thirikari cia mabũrũri ngũrani irĩ ihenya-inĩ rĩa kũgũrĩra mũingĩ njanjo. Tukĩhũndũka na mũciĩ, bũrũri no ũrahũrana na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ kũrĩa arwaru 248 mahonete thĩinĩ wa mathaa 24. I think enough is to have some specific sense of caring for one another, caring for our brothers, meaning I have to be very cautiously doing that, not because I'm being watched by the police, but because it is me who is taking care of my health. And this health is going to also help the other ones to be healthy as well. Ona gũkĩrĩ ũguo arwaru no marongerereka o mũthenya, andũ 194 makĩandĩkithio ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 kuma ithimi-inĩ 1,779 rĩrĩ mũrwaru ũmwe atoretio nĩ mũrimũ ũyũ mathaa-inĩ 24 mahĩtũku, ikuũ 20 ikĩandĩkithio thikũ-inĩ ngũrani cia mweri ũyũ irĩ njerere. Kwa ihinda rĩrĩ bũrũri ũrehoka mũingĩ gũtĩa mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩguo kũnyihia mũtambĩre wa mũrimũ ũyũ ũrĩa ũrũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 10% o rĩrĩ njanjo ĩheanĩtwo kũrĩ andũ 826,617. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.